February ngehoka ati no watindia thayo ngehoka ati wi mumenyerere na maundu maku mothe by the way ni utindikanite namo maria mahingikite ni njui wi mukenu na ngoro yaku igacangarara na maria maikorwo hini ugutanyite ni mekuhinga na matina hinga ni njui ati ukire na mwihoko ati there is still another chance ya gutigirira ati no wake mahinga hane hothe ungikorwo uri welcome aboard thino atabarira ya homuka ya mthenya wa umuthe wi guku bururi-ini ona nja wa bururi karibu sana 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 maria mothe ungikorwo gikareke tunyitanire twambaniriirie riu nginya ithaa rira tukiugaga ni ithaa ria andu eri aria mendaine magithie miringitini. Asante sana and thank you. Welcome aboard. Ni getwo Man Simon. Ni nani getwo Kata tuoka kuhomoka. How are you doing? Very well. Are you breathing well? I'm breathing well. I'm back. Yeah. Hey, glory to God. I'm telling you. Have you realized that the best things are free? Kutire kendo kia bata takomenya atiriri he maundu mbeca itangi gwikira ina iria njega ciothe igocie buri ndwacirio kirio ni mundu ina ni cia Ngai igocie cia mwene hinya cia Ngai. Yes, iria njega ciothe na iria ingituma uikare wega na uture muoyo araguo twire hotio binafsi tondu yo athimurire gwaku maita meri ukiagwo araguo tuyoro wega aca no uria mundu athiaga gatutia hanini kamwiri ndu ngikoretwo kwa nyina wa Ngari ngoretwo kwa nyina wa Ngari social media ni oirwo ni akurino social media ni athire na akurino matararaga kwao ona ukiandika kaundu riu gakorwo kahumbiritwo gutire mundu ungikuona ona ndandika ndi haha mucii horerete ri gutire mundu ungiona andu makwaragia te mundu nginya Facebook yake tiende kwa update akurino riu mahanditwo andu a PCA na agathoreki matire no tiganu ucio munene marauga kiremba no kia ndini kiremba ni kia ndini oria we kiohagwo kia mathasi eno ra kiohaga gia cwa rewe na nyamu ino ri ni tumite ru tumenya kurino na tondu kwamba kumenya kurino kwambitio ni Martin wa Janet yes Martin wa Janet no ambia utwe a glimpse ya kurino thiku icio uri ohana na kurino acio onaga mohete kiremba thamburi fulani magacoka makenja njuire haha uguo yes magatigia haha iguru na banene yao ni mikora iparatio kihenio ugonaga ati mundu ejete uguo akenja uguo ri na banene yao ri yothe no na banene yao ni defiance yanyita they are just defiance na no horo cio wagi kurino no ria mundu aguo kuhakiremba ta mundu witagwo Zakari wa Ndaro ndio nake wa Ndaro kuma o hindi ya twamumenyire gituraga undu umwe ndacenjagia no niguo kira ici cia kara icio kamba ukenja riu kwina maundu maingi muno makiyumiritie ni tuiguite maundu maingi muno ma kurino riu ni me social media ini yes na ndaigua hwaini o marari kuo na maraiga ni maratigira atumia ng'ombe mundu agathiaga igata athubia gogo social media ro mukurino ucio kwari horo wa mafiuri on a serious note yes ni kwenda oke gatagati-ini ga thuri yes ni kuvatara oke gatagati-ini ga thuri tondu nake ungigicera na mumo muno na cora wiho wa aria matindaga itindo cia aria atendire ni ukura muno nigetha riri tariu ona no korwo let me give an example. Yes, atumia ni moraga itiguo yes ona nyina wa Ngari no ore kana nyina wa Mburore yes na no hena possibility ati ndungimenya ona ni arorite ona no ikimenya gwaku ona ni kurorite ndungimenya tondu andu aria ngwitari yes na aria tukwaria uhoro ucio ri yes ringi ni athurita eri kana atatu yes tuthie tukamugire mutumia ndagiragwo uguo aca na nikio ugu atukiuga ati andu ni athuri kana ona na ke jamba ici citu ni kwenda ire hukirira-ini nigetha riri yes ikari kimenyaga atiri maundu mamwe mundu ari expose hari muri ni moru muno in future yes no one tha ici tari maundu mega muno no in future ni maundu very dangerous very very dangerous yes let me tell you gwiri atiri tari maundu macio nguonaga guku ati mararagio guku ri ciana cia ciaria cio mari eriri no ikamakora
Thĩinĩ wa internet. Na nika matuĩra nĩ ũndũ wa ciugo iria iraragio thĩinĩ wa ũhoro ũrĩkũ ũcio wa ũhoro ũcio. Rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩonaga tarĩ owe no cio wĩho, but there is tomorrow. Yes. There is future. Wanyita nĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga na thiri nene mũno mũno makĩria. Na tareke ngwĩre na ndiũkaga we ũhana ta niĩ ĩno niĩ ndirĩ ndahe nyina mbũrũ kĩndũ, niĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa ndĩramũhe, niĩ kĩrĩa ndĩmũhete no niĩ peke yake, niĩ ndĩwika, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Niĩ ona ngũkũ ĩ gwakwa nĩ yaku, niĩ hatirĩ handũ ingĩmwĩra atĩ ndagũtigĩire ngũkũ. Niĩ ũrĩa njũĩ mũcera kĩrĩa ndĩmũhete no niĩ. Yes. Na nĩkĩo akoragwo na ũhoti wa kũnjũria nginya ona kĩũria. Nĩ kũnjũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkĩnjĩrire ngweterere wagĩcererwo nĩkĩ nĩguo nwanyita kana ũhenirie nĩkĩ kana ũnjĩrire ũũ nĩkĩ wĩkire ũũ nĩkĩ, tondũ niĩ no niĩ ndĩmwĩhete niĩ. Yes. Ndikana ũranyita. No hana kinya handũ atĩ nĩ ũkwambĩrĩria kũvario mũtumia na indo either iria ũmũtigĩire iria araramata, then ni wa mũdivario mũno mũno. Yes. Ni wa mũdivario mũno tondũ mũtumia kata nyina ngari ndokire gwaku nĩ ũndũ wa nyũmba ona mũikaraga aca ngũĩ mwĩ nake mũkomborete. Koguo rĩ ndokĩte tondũ nĩonete nyũmba ĩrĩa mũgaka aca aca. Na maũndũ mamwe reke ngũtare mũthuri na ngwĩre ti ma social media. Aca. Ti ma social media. Ti ma social media. Gĩkũyũ-inĩ he handũ tũrakinya tũkora mũno tondũ rĩu ũyũ nĩ wogomu wa rũrĩrĩ. Nĩ wogomu wa rũrĩrĩ. Hana kinya andũ atĩ andũ nĩ maracokanĩria mitandao-inĩ, especially maũndũ rĩu ma kĩmũciĩ. Nĩ kuga twĩta rũrĩrĩ ona nĩ tũrĩte na tũkorwo na makĩria. Wambe menye atĩrĩrĩ, mũkũrinũ ũcio rĩ ena akũrinũ angĩ angĩarĩria, in fact magomaine nwanyita. Yes. Akũrinũ athuri mahotete kũrũgamia kona gũkehanda. Sijui kama unanielewa. Yes. Meho ona angĩgwete gũka kũrĩa cĩ mũtoni rĩ gũkĩmwĩra nĩgetha ndĩkĩmũhe ũhoro ambia akĩgũre kĩndũ rĩ no nginyagĩrĩre hene cia hau ndeto ciakwa itingĩmũhe ũhoro ũguo nĩ wanyita. Yes. Rĩu rĩ no ethe mũndũ nĩ aragia na andũ tondũ niĩ ona kĩrĩa ndĩna thĩna nakĩo mũno rĩ nĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna mwana thaa ici ta mũirĩtu ũrĩa waku, mwana wĩna mĩaka 10 na kĩndũ, mwana wĩna mĩaka 9 mĩaka 8, it means that in a very short while egũkorwo thĩinĩ wa social media. Na rĩrĩa kerorera gakiripu kamwe rĩ Facebook ĩmũtũmagĩra tatuo rĩu. Koguo rĩrĩa kerorera ithe rĩ Facebook ĩkamũtũmĩra tatuo agathiĩ agatwĩre akonaga ithe, agathiĩ twĩre akona nyina, agathiĩ gatatũ akona ece. Nĩwona kĩndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Na nĩ akarigwo atĩrĩrĩ kaĩ baba na mami mahanaga atĩa atĩ nginya makinyĩte handũ ha kũnjarĩrĩria mitambo-inĩ. Yes. You are getting it. No, they are getting it all wrong, by the way. Yes. Let's be frank, they are getting it all wrong. Yes. When it comes to matters family, family is sacred. Yes. Family nĩ kĩndũ kĩaguo kũprotectwo mũno angĩkorwo nĩ ũmĩendete. Family nĩ kĩndũ mũhoro wa andũ by the way maracũgacanio gũkũ social media makĩonaga tarĩ ũhoro wa itherũ. It's not a joke. Yes. It's something that is going to affect even your future generations. Yes. Ciana ciaku, they will be affected by that. Wonaga ithako rĩrĩ andũ amarĩte celebrity ũtũrie tũmaũndũ here and there. Yes. Let me tell you, tareke ngwĩre kaũndũ ngwĩre na nĩ ngwenda ũkamenye wega atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mahana ũmũthĩ nĩ ũndũ wa irema iria mekĩrirwo marĩ anini. Amwe makaremwo nĩ kumũkana kana kĩrĩa ona mangĩatuĩkire matingĩtuĩka nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa irema mekĩrirwo, nĩ ũndũ wa maũndũ matũraga me thĩinĩ wao mehingĩire thĩinĩ wao. Ciana ici rĩu nĩ irakũra na nĩ ikona maũndũ maya imahingĩre thĩinĩ wa ngoro ciao. Yes. Sijui kama unanielewa. Na maũndũ maya no magirie ciana icio in the future ikaga gũtuĩka kĩrĩa Ngai abangĩte magatuĩka.
todo these things are going to affect these kids. Yes. Maundu maya andu manona ati mukirage tu kwati witage mundu ati akuhojia ngakwiragia ngacia thire cycle. No, it's not supposed to be like that. Angikorwo ni undu urahusikana na family. No. Yes. Atiriri tareke kwire. Kata, nuona mutumia uria wao nini waku. Mutumia ucio mugita ciana nake. Mutumia ucio wereire maundu ni wa bata muno. Yes. Ona ungituika ati ni ukumuhura to ni urage uri ungi. No anyita. Ni agireire gukorwo a very very protected. Yes. Very protected. Na niona ndinjiraga mundu wothe ungikira na hau ati atuike ati ni ekunyenda. Ndimwiraga otene. Ndimwiraga tene. Yes. Kamwira ke nguteithie ngwire. Nie ndukahane ona tongienda kunyenda ona hanini. Asa. Ni tondu ndina nyina mburu. Ona to ti tondu ndina nyina mburu. Kamwira tondu nie ndingikuhota. Ndingikatia. Ndingikuhota. Tondu thaa ici ri. Uria ndinake ndiramuhota. Sijui kama unanielewa. Ucio ndinake ndimuhotete. Ona ucio riu turari horo wake mukuri no cio tuturitie ukuri social media ri. Ni kuonania ndahotete. Toko ni hotete inegene riri tigire ku. Hatigire. Asa. Ni ngotete ku balance maundu. Magoka be. Wega. Reke iturore by the way na twitaru riri turore maundu. Tuikie ritho na tuone atiriri maundu makinyiria atia au tuguo niguo tusolvaga family issues. Cia kinyiria atia igikinya hau. Tulifika hapo aje. Yes. Ate we na nyina ngari no mwikanagiria miario social media hena andu maraugiria makihuraga hewa urio kiuria. Yes. Makauga ati cokia kiu. Na muraria maundu ma ati nie ne ndirenda tutigane nie ndirenda ucoke muci. Cokia kiu. Atiriri mundu ucio ni oke tunywe nyamu ino. Noko are wa thiritu iyo itu ri ni ri karira ndangera kinyire handu hau kinyite mundu ucio wa pipe mundu uthire mundu wa pipe acio ngikinya hau urona mundu wa pipe acio hau ona samindo ri ingirire ku ri akiumire aririo ni athuri ona ndetekerire ndeto ciake twaciguira haha iguru na igithira atiri ni hekwenda turore maundu na marorwo ndariria platform ino to no korwo ringi no ngiria mundu platform ndangikuhe. But it is unfortunate how turakinya twitaruriri tondu menye this is a new generation. Yes. Na ni kura riu irorete kura ni kura irorete kura generation riu yakinya ati maundu mothe mari covagirwo social media hena andu akugiriria. Yes. Let me tell you ona gwina ndi gukuhitha ona kungituika ati family yo ni yacokanwo ndiri hingo igacokana igana kwa igana. It will never be the same. It will never be the same. No kajuria. Yes. It will never be the same. Ono ngitindo kiuga kana ngira nyina mburu wacoke okorwo ni ho ndiramugereirie. It will never be the same. Yes. Kwanikana kuria maranikanire. It will never be the same. Yes. Aro ni matiga ithako. Na ikondo wa family tigana yo. Uria kana utuika mufia. Kondo wa maundu ma family tigana maundu macio. Tiga kwigeria. Tiga, let me tell you. Na ni kuri ngai we matuini na nionaga maundu. Nionaga. Na gatagati ka irumi na ndigukuhitha. Gatagati ka irumi iria ciuikaine. Ni hari kirumi kia mutumia na ni hari kirumi kia muthuri. Ni undu wa ciiko iria mwikanaga na ni undu wa hocani ino ya wendo mukoragwo mwinaguo na ni undu wa ciiraniro iria mweranire ni hari maithuri angirira aririre ngai ni undu wa kuwe. Yes. Just because of you and you never succeed. Yes. You never succeed. Mundu ni atie guthie to the extreme. Tia guthie to the extreme. Ni jugaga atiriri mundu ni ikare gicokaga na mucie tondu thaa icio ngikorwo tari kanyamu ungithie kuririra gatundu yes ungikorwo tari kindu ukuririra gatundu na rio korwo tari kindu icamara ukurira icamara nwendera we no riu thaa ici tondu wina kanyamu ungi uyu ri no rugaruge kuria ukurugaruga Kasarani Mirema kuria guothe ukwenda. Karibu sana. By the way, sorry. Ni akurinwa acio mandakaria. Na ti akurinwa othe ni akurinwa acio. Wenda kundakaria na ti wega. Uri marenda guteru riri. Na njira iyo marorete tio ya family. Tio ya family. Na kwina andu maikarite ngiriri baini. Exactly. Makihura rohi family igikua. Ni iguthira. Ni iguthira tondu.
utuikaga ngiria eja wa ngari ri ihuraga kicicio good head ni getha ikete ingire ngari thi ingire ngari na were ngari ri theirie ri ituraga enda yoragia hari hingurwo ri ne rugari ni getha yume icomoke thie ta mugui ni getha yume that is life riu hindi no tarakiri kuo ri maundu no magithiete na mbere tukoretwo na gitoyo na gitoro ni ahikirie Joyce wa mama ni mahikanirie biu ni mahikanirie kia biu ndatigiriire mambiriria kudate iri na kiri ari iri na Valentine ri maheana mahua na mamunju no magiranite haha nja thaina cio maumira toimana twamagana makoria ni ngoretwo ngeigwo gitoero guku ari mukenu muno ro ni uhoro ucio no ni ta kuigwo ni Joyce ni taguo ona tigo ndakirigwo riu Joyce nake riu aturaga ndaci-ini riu koguo ndiramenya micara yake ni miingi gitoero nake gitoero kana karathukuma andu agiko MC ni ndagithie taru turi onake aragithire magongona meri toimira haha utuku ena bio nake no ni kuigwa igitwo ni Joyce tutigane na icio akuigwo ni taguo tondu ena guoya wiho iramwitigira ena guoya wiho gitoero ucio riu ni undu mbogoretwo githie na mbere uyu ongi nake ni ati no ndio kana atigite baba agika campaign cia guthie kuria kiria ni ndatigite kuria agithie kuria Addis ni undu wa AU gite kia AUC reke tuge ndanagwa uru uria menyerete kugwa guku uria kamua kwena rutanirie muno and it is like by the way he won it's like he won but he lost and ngwite horo cio kiariririo kuria bunge na reke tukiuge uguo niguo gugiikarite na gukiri na ndege iraguire kuria America Toronto gutire mundu iroragirwo cio ni Ngai na andu anini marakigurarire guku ni tugikuithitie senator na tugikuithitie MP riu those are the things that have been around Muthoni mathaa marakinya gacunga muno kai ndio wega go bring up to speed nigetha menye while I was away you was away areu kairi tugaga gaitu ne karakinya kabiriria gucunga karakinya ithaa rimwe ukona gethu na hari linki kaga na tondu magira thaa 4 ndigwiciria ni gucererwo ni gukoma riu ndioi utie menya uhoro ucio ndageria gwika ati go think outside the box tondu na my sister tukimenya ni ihue na rio ri abetie na toro abetie na toro aya safi basi karibu thank you so much karibu sana tacio matiekaga mationekaga andu tacio mationekaga and it is the truth coro uria wikuo ti cora wa gutindanira nawe uguo muno aca ndi cora wiho utaramaka twagwita mundu wa gwita rita rimwe ati agoka ukite na riri na ti agukiririria aca aca ti agukiririria kinya no na hindi no raigua ati ona andu maranditi ciathire cia ikurukire ti kwega uguo aca ti kwega uguo mari on the move they are on the move todo you see mundu especially the lady nera go scrutinize muno nigetha one ohoti waku no coke urikane atiriri you are not the only one who is hitting on her muri aingi muigereire kabiru inyuothe akona ohoti waku na mostly financially exactly tugitiganite na mundu anjitete akanjira atiriri ukacai moi twarangie na turi akanyamai gikuanagia somebody wanyita gikuanagia ke somebody so mugwetine a man a man called me akenjera na ndo nugo ndakoretwo ndagura kakari gakwa ka mbere akenjeta akenjera uka na nie ni undu wa machachari na riu ndikire na kakari ri wamenya ngika you know the first car has the mahajam exactly gikahura mwaki na ngigithie na ngikore na kanyamu kega we kangikania mundu korora ngari yaku ndiri yakua mundu to anyita ara ndie ndire kou nakakuyoro anyita ngemwona ne kega we tondu macho hana nini pasia ana pasia nikaona kwa kweli
akenjera rere nĩrĩo ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩkĩ nĩ aki na rĩu haha nĩho ndĩ niĩ ndũgamĩire rĩu hau ngwendaga ũnjĩre we wa muona ũrona hana atĩa ndĩmwĩra reke ngũteithie ngwĩre rĩu haha nĩho haha nĩho ona ndekĩra tiki ndekĩra tiki atĩ haha nĩho mambo itakuwa sawa no igũra twerana nake rĩu thĩna wacokire gũkĩra rĩrĩ oni ũyũ rĩ nĩ twaikara thĩ na nĩ akĩgũra kĩndũ gĩtagwo as a meat wanyita mũkĩrĩanĩre ena kanyama gokire agĩcoka indo ijokaga igĩrĩ andũ magũranagĩra o kĩmwe na makaiganĩra wana wa igĩrĩ ũrokire mũthenya ũngĩ na irabu nĩcio irarĩa ira wana ũcio wa igĩrĩ wanyita mũndũ ũcio kĩmũnyua ka mbere nake mũnyua ga kerĩ nake mũirĩtu rĩ kĩmũnyua ga kerĩ na gatagatũ na gakana ngwĩciria agĩthimĩra akĩona ta mũndũ eka atĩa tarĩyo ti tarĩyo tahara takundererwo nĩ kĩmũhuko hinya wa mũhuko akĩona wena ũkĩona kamoto kaya rĩkereria rĩa wera wakwa gakwĩhoro ĩrĩa rũĩ twĩ haha ĩri ĩno ya rĩrĩ Homeland nĩ tene rĩu hau nĩho tũrĩ haya na excuse wega mũno na gĩtĩo kĩarĩ kĩnene mũirĩtu agĩkĩra ũcio nĩekũmuona hena mũndũ friend yake na nĩekũmwĩrĩte nĩ amwĩta na harĩa megũcemanagia nĩeka atĩa nĩ agĩkinya wanyita excuse wega mũno na gĩtĩo kĩarĩ kĩnene mũno na rĩu tũkĩkiugĩrwo ũhoro wanyita angĩona nĩ ahagwo wega mũno na tondũ arĩ o hau rĩ na hĩndĩ ĩyo Thika Road ndĩakĩrĩ njari ũguo yakĩrĩ njari rĩ rĩu kuona na mabathi makĩgeragwo hau rĩ akĩmumagaria agĩmũtwara thitĩnji hau kĩrĩa Homeland hau kĩbathi-inĩ agĩkĩingĩra kĩingĩra kĩbathi gĩakorana na taũni gĩakorana nakũ na taũni na tondũ gũtiakĩrĩ gũtuku mũno rĩ ũyũ nandie ndiagĩcokia guoko rĩu nĩ ũkĩrara gũkona mũndũ mũtiĩtindania rĩu nanyita ona niĩ ngĩmwĩra reke njĩke atĩa ngũre reke ndĩthiĩre ndakena mũno na ngĩtiga ndamũrathima tondũ nĩakĩgũra wega gĩtiga ndagũrĩte wega no ngĩtiga ndamũrathima tondũ nĩekũndeheire mũndũ njĩke atĩa ũmuone nyone nanyita ũmũhĩtũkĩrie niĩ na ũmacacari wakwa rĩ nĩngũinũka aca ndakĩinũka nĩkĩ ũtukũ ũtakĩrĩ mũtukũ ũtakĩrĩ kũratuka ningĩ wĩna matakaya ningĩ ndĩ na matakaya nĩwona haha hetagwo rĩrĩ haha mwĩtaga haha njeci hetagwo atĩa ũtanakinya Savi All Shops nĩwarikana karabu karĩa karĩ hau harĩ hawa ihenya hakiri kĩnjĩra atĩrĩrĩ kanyingĩre haha andũ erĩgĩte gũthiĩ kwa ihenya thiĩ kwa ihenya karĩ ka ngoroba hendagia nyama kau ũgĩthiĩ rĩu ũkĩingĩra hau tarĩ ngĩthiĩ hĩndi ngĩthiĩ gĩkaiga gakari gakwa hau na ngĩkĩwatonya nĩwanyita ngĩthiĩ ũguo rĩu tondũ gwakĩrĩ ona andũ hiarenithea rĩ ngĩetha harĩa ngũikara rĩ ngana ta ndona mũndũ njũĩ ngana ta ndona mũndũ nĩwe ngũkora ũ mũirĩtu ũrĩa mũthii wa taũni ũcio mũthii wa taũni with another man and rĩu kĩrĩa anyuaga rĩ tondũ no kĩanyuaga kũrĩa rĩ ciarĩ ithathatũ iria ciarĩ metha igũrũ na your friend etereire etagĩrĩra kathire kamwe nĩgethetie ciarĩ ithathatũ 6 I counted okiga ithuru ciarĩ icio 6 metha-inĩ gĩkiuga nĩ ma ũyũ gũkaga kuona rĩ ti wa rika ritũ gĩkiuga nĩ ma o ũguo kĩgoma arauga rĩ ũkangũirio ũtanairio nĩ ũngĩ
Ndondo wa kumuinia kwina andu angĩ tabote metereire kumwĩra mamoirie oi wendo nĩ ũrabatara mbia rĩu thaa ici rĩ na ti mbia nini aca a lot of money mbeca nyingĩ njũre tugaga atĩ wendo ndũngiuma mbia na nwĩte nĩ kwarĩ na irĩtu wega mũno mwaikaraga thĩ agetia Priscilla na agetia Tusker rĩu ametagia nyamũ ciũkaga igĩrĩ na nyigire akauga agakora mũinũke ndirakiuga tene atene Priscilla igĩrĩ akwĩra mũinũke na akora mũthiĩ gwaku nĩguo yes rĩu ũyũ mũrehagĩrwo mbirũ ũkarigwo atĩ kamũgũnywa njohi ndũrũ tana 2-1 meat soda water ũkona 12 na magana mana yes tene kwarĩ kwega mũthoni wandĩtaga mwĩrĩtu akanyua nyamũ ciĩtagwo thĩgĩngĩ igĩrĩ thĩgĩngĩ igĩrĩ tu ũkaigua kũnyita guoko agakora mũinũke mangai rĩu no nginya tũinũke tũtiratarara rĩngĩ na rũciũ ndigathiĩ kanitha na nĩ thĩgĩngĩ igĩrĩ rĩu thaa ici mameragia ta huko acoka gakwĩra sistangu alikuwa anakuja kutembea kwangu acha niangalie kama alivyo agwĩra ena mũrata ũngĩ gũthiaga kuona handũ recio menderu nginya gũkũ Gĩthũri ai bũrũri nĩ mũthũku ũyũ aya safi basi yes thĩinĩ wake gũtiarĩ na hope yes no kiugo kĩa Ngai kĩramũiga kiramũikia mbere ndivyo anasema lakini lazima kwanza uangalie especially when you are in the wilderness it's good to be very careful, it's good to be careful yes kwa sababu naye yule anaitwa shetani sijui kwa nini atembeleaga pale wilderness akiangalia ni nani anaweza ako na kashida fulani shetani anapenda sana kutembelea kule nyikani anaona no munyotu kou na motu kou na no tiganĩirio kou nĩ atuĩkanagĩria kou mũno werũ-inĩ nĩ atuĩkanagĩria nĩgetha akarora nũ ũcio mũhũtu nũ ũcio mũnyotu ona hĩndĩ ĩno Kristo ehingĩte thikũ 40 akĩrĩ kuo Saitani nĩ mũndũ survivaga wega mũno in the wilderness tondũ nĩoĩ andũ arĩa me kou percentage nene they are weak and they have something that they are running away from arĩa me kou kou nyikani kou Saitani nĩ akoragwo akũĩ wega mũno kou werũ-inĩ kwenye inchi tambarare nĩ amenyaga atĩ kwĩna mũndũ mũnyotu mũno kou na akamenya nĩ mũhũtu na akamenya kũrĩ ona nyamũ njĩku atĩa ndĩani ikoragwo kũ kou na nĩ agũkaga kwĩra nĩ agũkũgitĩra na nĩ akũheaga maũndũ maingĩ mũno na agakũhe nginya maono Saitani mwenyewe anakupatia mpaka maono tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ta imagine you see no korwo ta rĩu ndũrĩ wĩra auko job kũrĩa igũrũ nĩ maiga ũinũke nĩwacoka kũrĩa mũciĩ nĩwahũra mweri wa mbere nĩkuga nĩwatonya kĩ werũ-inĩ githĩ tiguo mweri wa kerĩ werũ-inĩ mweri wa gatatũ Saitani egũtaima mũno nĩamenyaga mweri wa mbere no ũkorwo ũtarĩ mũhũtu mũno na ndũrĩ mũnyotu mũno wa kerĩ ndũrĩ mũhũtu mũno ndũrĩ mũnyotu kanyamũ ũrehithĩire rĩu ũkaruta ũkarĩa ũkarũmarũma akoragwo akuohetie kĩndũ mweri wa 6 na 7 akuohetie kũ werũ-inĩ akuohetie werũ-inĩ kamenya gũtirĩ kĩndũ ũtigĩtie rĩu agacomoka wakwena githĩ ndũkoragwo wĩ ndereba nĩkĩ ithuĩ twatwarithagia ngari onakorwo ciaku no wendirie nĩ Saitani ũrakwĩra na wĩra-inĩ gwitũ nĩ ndarũgamirio wĩra amenya nĩ ũĩ gwĩka atĩa gũtwarithia ngari gũtereba akareheri mama rĩrenda ndereba ndio ulibomoe ogaiga huu mwaka lazima nitoboe hakuna kufosi ndio uomoke
Eo kari gwatiriri ndaeteria ukweteria riu tondu ndire wira one ni wira ni werehera werehe niguo nie ndina personality yakwa na mitugo yakwa ndi murere wega mutumia akwa kuria ukamwira twi Naikuru yes ndironire kawira twi Naikuru ukamuria na riu na toko inuka akiwe nginya no kwandikite yes twi Naikuru na riu na toko inuka tondu riu ndirona tukiinuka umuthi ona twina murigo ng'ong'o yes twina murigo twina murigo ndina rori yake ĩrĩa ndũrĩ na rori yake aca mũgũthiĩte na kũgwa Kamasisi ũrĩa nyona wa Kĩrumba agĩthiĩ angorania na methu mũgaikara thĩ mũkarĩa nyama ĩni andũ ngĩkĩinũka agacoka nĩgũgĩtiga post yaku ndũngĩmũtiga na wacoka ngwĩra rĩu hatirĩ bata mũtinde mũkaya nyũmba igĩrĩ gũtirĩ mbia thirikari ĩyo nĩthũkĩtie mawĩra mũno moe nyũmba mũretigĩra kĩũ kĩrĩ mũndũ mũgima akwai mũndũrũme awae si mwanaume wakũria awae si mwanaume kamiri nacoka ngwĩra wenda mũndũ ũteremaga guothe yes ũngĩcoka ũmwĩre atĩa na nĩũrenda wĩra na nĩ wa gwĩka ũrĩa arenda wĩra nĩ ũgũthira wĩra ũcio akĩrĩ caitani rĩu agĩkuonire ũnyikani yes ekũrĩa kwenye inchi tambarare yes ukiwa na njaa na ulikuwa mpaka uko na kiu ya kutosha yes sio ni caitani yo huyo wako rĩu rĩ ngũhera ndaumire kwa Njũngũ rĩ agĩtonya kwa Njũngũ meria Ngai no ningĩ rĩ jana nĩ ikũrĩa ani ndĩyo akiuga atĩa ingĩcoka njĩra mũtumia wakwa atĩ njũkire ndamutĩra wĩra gũkũ nĩ ũndũ wakwa atĩ mbosi yakwa njĩire tũhe nyũmba ĩmwe narega mũtumia wakwa atĩũria kaĩ ndĩ kaũ ingwĩka atĩa rĩu gĩcoka ũkĩnjĩre ngwĩra mũtumia wakwa ndabutwo wĩra nĩkĩ ndĩrakwĩra njikani caitani nĩkuo atũraga yes kũu werũ-inĩ nĩkuo caitani ena ma solution tondũ nĩamenyaga kũu nĩkuo aratwara solutions ciake yes nĩamenyaga na andũ a kũu makoragwo manyotete na makahũta gũtirĩ ũndũ ũngĩ metereire gatata karĩa karĩ kagĩtoka kĩa Lazaro nĩko metereire he knows he knows na koguo rĩu kũu nĩkuo akoragwo rora nginya mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ na nĩathiĩ thĩinĩ wa werũ ũcio yes angalia what usually happens mũndũ agĩte wĩra mũndũ warwara the devil knows kĩrĩa ũrabatara exactly na akoragwo na agacoka akamenya rĩu wĩ kwanja wĩ mahĩndĩ momũ kwanja ũkahĩndĩ wĩ mahĩndĩ momũ wokaga kwarĩria your bones rĩu akiugire gũkwĩra gwa Caimo ngĩndwo nĩguo arera nyina wa mbũrũ kwĩna andũ angĩ gũkũ tu marĩ kuo tu marenda gũgũteithũra kuma kĩhiko-inĩ kĩu gĩaku yes arenda tu one tu ũikarĩte ũkenete no mũkenu nĩ mũthuri wene no arenda tu kuona ũikarĩte wĩ mũkenu rĩu ũkaiguaga atĩ mũthuri wene ombĩte mũtumia wene ũguo rĩu nĩ atĩa rĩu ũguo nĩ atĩa arenda gũtigĩrĩra tu ũrĩ mũkenu atĩ wĩ mũkenu nĩtũiguaga atĩ mũthuri wene ombĩte mũtumia wene rĩu ũguo nĩ atĩa rĩu Caitani ũkaga na ma solutions crazy crazy solutions tondũ in him ndari handũ arenda atĩ ũkaumĩrĩra wega aca athiraivaga na merirwa and when you are in pain na ndakwĩra na ũikare ũnyitĩte hau ndakwĩra bũrũri wa mũndũ wĩtagwo mũcukani nĩ werũ-inĩ kũu nĩkuo atũraga athiraivagĩra arimũthaga kũu rĩu nĩkuo atũraga akonagĩra andũ kũu akoragwo agwetereire kũu agwetereire werũ-inĩ ũcio tondũ nĩoĩ wĩ kũu ndũrĩ na gĩa kũrĩa
na nduri nginya na kindu gitagwo mwigiti wa kiruru yes nduri na mai atukangeire iromo ku okana tu solution yes twanarua na yenya nawe ri ungiaga koi mundu wa kwiyumia aiko nduramenya kwa athie na mbere ri kagwa mutego-ini asante sana nani wagithio ni mundu wit ando hako mutwara kumugurire ng'ombe no egukuo nayo there is no difference umugurire ng'ombe na ndukamugurire irio emethagire mahuti no ukorore ndakua ri mumugae ri ti bata utino ngimutwara ciatu aca kono kuu baithe ono ngirora ciana nĩ igĩrĩ thiĩte mũno nĩ ithatũ ithiĩte mũno tondũ rĩera rĩa kũu ti favorable na mũndũ akinyia mĩaka 67 nguona ona kuma hĩndĩ mũtumia Samido athire na kunda rĩake kana kangĩ onake Samido athiaga winter Mwekĩra mĩrĩngĩti ũrugarĩ gũgakĩa wĩra ũngĩ kamũira ĩnyite ũrugarĩ nĩgetha nawe kũhe ũrugarĩ rĩ gũkĩire wĩra no ũcio akiuma mũgagĩthiĩ tondũ rĩ mũgũgĩka atĩa gũgĩcoka igua atĩ mũndũ arakwĩra atĩ ta thaa ta ici mĩaka ĩno rĩtĩ twĩ nayo atĩ nĩguo atĩ ũrombũka atĩ ũrorete na kũu atĩ ũthiĩ ũgaikare kũu ndũngĩhotana nayo aca ũcio nĩ mũndũ ona mwana waku agĩgwĩta amba wĩke mathabu maku ũrore kana wĩna kanyamũ yes kana wĩna tũindo matigakorwo nĩ manyitanĩte ũguo ciana ciaku marore kana nĩ tũindo tũu twaku marorete tondũ ta rĩu ona ta rĩu reke ngũria atĩrĩ thoguo angĩkorwo ena nyũmba ta ithatũ rwaka rĩ nĩ ũkũmwĩta rũra na ũtũraga ũthambagia cũcũ arĩa ũnjĩraga ũthambagia cũcũ kũu gũkorwa kũmwĩta nĩkĩ koragwo nĩ eo kũu ũgathiĩ kũmatwara gatuĩka citizen kũu wena indo nĩ woyaga indo na gũkũ thoguo ena nyũmba ta icio rwaka ithatũ atĩ nyũmba ĩmwe nĩ ĩngĩrĩa 600,000 ĩngĩrĩa 600 ĩngĩ nĩ ya 8 na ĩngĩ nĩ ya 4 arabu yes munanage nĩ mũkũmwĩra mũthee rĩu tũronire kũu kai mwĩna mami nĩgetha mũhurũke nĩ ũndũ nĩ mwaciarire na mũkĩrera mũrĩe matunda ma ũreri wanyu mũikarĩte thĩ na mũkũrĩra rũraya mongeraga rũcinĩ macũthia makona kuothe kũhana white na matikomete nĩ heho ũkamera gũkũ mũtingĩcoka Kenya tondũ tigiti wanyu ũrauga mũgacoka thutha wa mĩaka ĩtatũ ndũrĩ waigua ona macoka matikaraga mũno matikaraga no kaigua andũ makĩrana nĩona tarĩ heho ĩrĩa yamũnyitĩire kũrĩa rũraya tondũ arambĩrĩirie kwaria ũhoro wa pneumonia arambĩrĩrie kuga atĩ nĩratuona gĩthũri ndarahihia wega aracoka arambĩrĩrie kwaria ũhoro wa joint ambia kwaria ũhoro wa joint rĩu tũgĩcoka kũigua rĩ na nĩwakĩona ona nĩaragĩkomete thibitarĩ nĩ oxygen ona nĩ oxygen araheagwo mwanake kũrĩa rũraya akahũrĩrwo akerwo kĩnũthia yes atĩrĩrĩ rĩu rĩ wĩ handũ tũngĩaria ũkwenda atĩa nĩ ũhoro na gũkũ gũikaire atĩa kũu na gũkũ ti kwega nĩ tondũ rĩu baba wanyu atuĩke thibitarĩ na ndarĩ handũ hega mũno nĩ hĩndĩ aingĩrio ICU oh my god rĩu mandigwĩka atĩa na rĩu tigiti wakwo rĩngĩ ona narua nĩ wa Ndithemba gũka no njũkire Ndithemba arenga thimũ ũkaiga ũcio nĩwe Ngai ũcio nĩwe Ngai ndũngĩhota gũka nginya mathiko nginya mathiko mũkamwĩra athikagwo nĩ ũgoka kũhanda ihũa mbĩrĩra-inĩ na atwarwo kũrĩa mũciĩ athikwo kũrĩa gĩcagi andũ acio ũrĩa ũkorwo ũrendaga mũthee waku athikwo rĩ rĩu reke ndĩbarabarie menye ũrĩa ngwĩka atĩa ngũka nĩgetha hatikagĩte kũgĩa njũhĩga ĩngĩ indo ciahota kunanwo wĩ rũraya na ti wega na nĩwe ũrutĩte wĩra ũcio mũrutĩte mwĩna your sister na arĩa angĩ nĩ mwabanganĩte rĩu mũgoka mũkaregaregia ningĩ mamu wanyu nake ũkaiguaga brother yaku ũrĩa mũkũrũ agĩkũria atĩrĩ rĩu indo ici cia mũthee ngarĩa ndakinyia mĩaka 60 yes nĩwe ũrakũria mwathi mũkaria na mathi mũkaria by the mũkabangana mũkagĩa no etirwo rũraya ihinda rĩa kwĩna heho yes agaria kwĩ arethi kũu rĩ
Acokirio na guku. Akauga acokio na guku. Acokio na guku ri. Heho ĩ mahĩndĩ-inĩ thĩinĩ. Mwoka mũkandĩkĩra mwanyu mũndũ wa wĩra. Mukaura na tũindo. It can happen. Yes. It can happen. People are becoming extremely greedy. Especially matters children and family. Yes. Yes. Andũ nĩtamaragũrũka. Nĩtamaragũrũka. No nĩ kũrĩ athuri ega mũno athuri meho. Magayaga indo tene. Mũndũ akinyie hau mĩaka ĩngĩ ho rĩu andũ ciana ciake cianeneha. Ciambĩrĩria mũndũ nĩaneana indo. Nĩaneana. Ona gũtirĩ wĩrwo gũtirĩ kĩ. Yes. Nĩ gũikara thĩ. Na ciana ciake. Akamera rĩu nĩguo tonga wakwa hana. Ici nĩcio indo ciakwa. Ndĩna nyũmba 3. Flat. Yes. Kũrĩa gwĩtagwo Rwaka. Na ndĩna ingĩ 2. Kũrĩa gwĩtagwo Karoibangi. Ici 3. We Kĩmani. Woera ihana. We John. Woera ihana. We Mũngai nawe nĩ weno. Ici cia Karoibangi rĩ. Airĩtu akwa. Yes. Onokorwo nĩ mahikĩte. Moe icio. Na tuo tũmĩgũnda tũrĩa twĩho rĩ. Nĩndatũgaya ũũ. Nani tũtigwo twĩna maitũguo rĩ. He kamũgũnda gaka nĩ kaburoti gaka nĩ tũkwendia. Kaburoti gaka nĩ tũkwendia. Tũrĩage o kahora twĩna maitũguo. Mũndũ ciakwo nĩendete indo ciake. Nĩagaita indo ciake. No mũngĩkana nake nĩagĩikarire rĩ. Ũhũrĩra wa kana kwana atĩa irio ya kwanyu. Ũkũheho rĩ. Ũguo tũtirauma nja nĩ heho. Reke ngũrehere mũthee wakwa igana nĩndakuona heho. Nĩndakuona heho. Ngũrehere mũthee wakwa igana nĩndakũmĩona. Snow. Ngũona snow. Gwĩ marenda tumbũke.